Ni onjoria thoko-ini ya gwa Kung'u wadi-ini ya Leshaufondo gicigo-ini kia mbunge kia Ndaragwa aria macemanitie niguo kugeria gutuithania ngurani ciao ciigie kwamurwo kwa muthenya wa thoko ya hamwe. Mucemanio uyu ni ugayukanitie onjoria ya ikundi igiri, gikundi kimwe gikienda muthi wa thoko guikare o muthenya wa kiumia riri nakio kiria kingi gikienda cenjio thoko ikoragwo ikihingurwo muthenya wa gatatu hari kiumia. Joseph Mwaura ni umwe wa onjoria thoko-ini ino uria ugite gucenjio kwa muthenya wa thoko ni ugucungiriria gutiruka kwa ikiro cia wonjoria thoko-ini ino. Haria tukinyite ni no njuge ni wega personally, ni wega tondu ni yacenjio uguo, ni twagirire gukorwo twina competition ya neneha noguo indo citu cikoragwo cikithie ikigiaga bei ithi. Thutha wa gwikia kura ya mawoni mihang'o ino ikirugamirirwo ni maabitha thirikari ya county, muthenya wa thoko ya hamwe ni ucenjetio kuma muthenya wa kiumia nginyanagia muthenya wa gatatu hari kiumia. Aria manyitite riendekithia riri mbaru makiuga ni marahinyagiririo muno ni amwe a onjoria kuma kuraihu. Koguo andu hindi maraikarire thi marona ni mahinyirikite hinda inene tondu makanitha ni marega guthieka, koguo gukoneka ni wega andu magie na hinda mangihe ihinda ria guthie thiini wa kanitha. Maabitha thirikari-ini ya Nyandarua ni moritie onjoria aya kwaga gukanirira ni undu wa ngurani ciao na marute wira wao hatari gukanirira, makiranira ugitiri wa mihang'o thoko-ini ino. To wega gutuika ati andu ni marokanirira kana mundu aikiria mundu uria ungi kiugo ati anga we ni watuma thoko ecenji. Ihinda-ini riu ahuri biacara aya ni mendekithitie kugacirithio kwa maundu matiganite ta uthondeki wa mitaro ya gute mai ma giko, matawa hamwe na kundu gwa gute giko kiria kiumaga thoko-ini ino. Uguo drainage no twende irehwo tuke tuthondekerwo ni undu wa mbura ino ikura na mai macio maraingira thiini wa nyumba citu. Thoko na tauni no gwe rathie kurite noguo giko giguthi kiingihite. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.